Riria gĩcanjama kĩa maguta kũingĩra bũrũri-inĩ nja ya mũbango wa G2G gĩatumũkire nĩ kwarigire ũrĩa kĩndũ ta maguta kĩngĩaingĩrire bũrũri-inĩ, maabitha a ministry ya maguta matekũmenya. Maabitha atatũ nĩ matigire wĩra na rũhonge rwa DCI rũkĩanjia ũthuthuria igũrũ rĩa maguta macio. Arĩa matigire wĩra nĩ Joe Sang, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta, PS wa maguta Mohamed Liban na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EPRA Daniel Kipto. Rĩu Minista wa maguta Opiyo Wandayi augĩte arĩ nduma-inĩ igũrũ rĩa gĩcanjama gĩkĩ. I am saying the approval of the cabinet secretary was not sought. Okay? Of course, if it was sought formally, I would have acted on it one way or the other. And most definitely, I would have escalated it to His Excellency the President and, of course, the cabinet. Ari mbere ya kamiti ya bunge ya maguta athiĩte na mbere na kuga amenyire igũrũ rĩa maguta macio thutha wa gũkinya Kenya na agĩkinyũkia makinya ma naihenya. I personally moved swiftly and briefed His Excellency the President on the 30th of March, when it became very clear now that this consignment was outside G2G. It is upon that brief that actually His Excellency advised me to take the necessary steps to have the second cargo, which was en route, stopped. Augĩte mũingĩ ndũgũthiĩ hathara oro yothe harĩ maguta macio tondũ kambuni ya One Petroleum ĩrĩa yamarehete nĩ ĩtĩkĩrĩte kũmaruta Kenya. Ũhoro wa kĩriga nĩ ũrĩa maguta macio mokire Kenya na ũrĩa honge iria ithũrimaga wagĩrĩru wa indo na ũrehi wa indo Kenya itamenyire, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Thutha wa ũhoro ũcio gũtumũka, Minista Wandayi nĩ akoretwo akĩũria tige wĩra, no arĩ mbere ya kamiti ya bunge augĩte gũtirĩ kũndũ arathiĩ. In the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Hari ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa maguta, augĩte kũrĩ na kambuni 25 iria ciandĩkĩirwo marũa nĩ rũhonge rwa EPRA itarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte ihithe maguta na gũtũma kũgĩe na ũnyihu wamo. Rĩ rũhonge rwa EPRA rũtanyĩtwo kwanĩrĩra mathogora merũ tarĩki 14 mweri ũyũ. Anybody out there in the supply chain who may want or attempt to create artificial shortages, please let them know that the law will deal with them appropriately. Minista Wandayi nĩ atarĩirie atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na wenji wa maguta kaunti-inĩ ya Turukana, akĩhe mũingĩ mũheko wa Kenya kwanjia kwendia maguta nja ya bũrũri ica ikuhĩ. We are confident that by the end of this year, before we hit 31st of December, we shall have the first trucks of oil moving to the port of Mombasa for export, crude oil. Kwa ihinda rĩrĩ, maitho mothe na matũ marĩ rũhonge-inĩ rwa EPRA, mũingĩ wetereire kũmenya thogora mwerũ wa maguta nĩguo menye kana nĩ ũkũnyitia mũcibi makĩria kana thogora ũgũikara o harĩa ũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.